TV ya Inoro nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkĩhithũria maũndũ marĩa makorwo makĩererwo na njĩra ĩmwe ya kũmakania na ya kũgegania gũkũ nenda-inĩ, kuona atĩ makorwo magĩkĩra disclaimer kana mũkana TV-inĩ yao ya kuga atĩ Simon Kibe ũrĩa ũkoretwo agĩka show ya Wathe ti kwĩremwo njera-inĩ citũ na wathire kũ, nĩ atigĩte gũkorwo mũruti wa wĩra wa Inoro TV, na ona to ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ thaa ici ndaretĩkĩrio gũkorwo agĩka ũndũ o wothe akĩhũthĩra rĩtwa rĩa Inoro. Simon Ngugi Kibe nĩ atigĩte gũtuĩka mwandĩko wa Inoro TV na Inoro FM iria irĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Tũrakũmenyithia atĩ Kibe ndarĩ na hinya kana rũtho rwa gũtabania mĩhang'o o yothe ta mwandĩko wa Royal Media Services. This is tough. Nĩ ũndũ wakorwo ũkĩrehe ciũria nyingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ, andũ makĩũrania what could Steve Kibe have done nĩgetha akorwo akĩererwo ikinya iritũ ũguo, to a point that kwĩna nginya disclaimer kana mũkana ũrekĩrwo live on air. Nĩ gũkoretwo gũgĩbutwo andũ Royal Media, nĩ tuonire andũ maki-exit kana magĩbutwo whatever the circumstances. No, we didn't see it getting to this point. And their allegations kuratuika ati Simon Kibe akoretwo akioya mbeca kuma kuri andu nigetha akorwo agikira stories yao online kana stories yao cikorwo cikiheo airtime kuria Inoro TV, and because that goes against the ethics of Royal Media Services, nikio arakorirwo wa kuererwo makinya macio. And this is as a result of few confessions iria cikoretwo cikirekererio ni andu regarding the shows iria akoretwo agika, that is njera-inĩ citũ, Wathe ti kwĩremwo na wathire kũ. It is being said that before akorwo agika show ta icio, he has to extort money from you people. Those are allegations. On the other side, Simon Kibe nĩ eyumĩrĩtie na agakorwo akirespond tu maũndũ maya mothe, harĩa augĩte atĩ ndegũikara na erorere kĩheo gĩake gĩkĩhũthĩrwo kana gĩgĩthirĩra ũguo hatarĩ value for what he is doing. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio arera mafans ake othe makorwo magĩthiĩ gũkorwo makĩmũrũmĩrĩra channel-inĩ ciake cia Facebook, YouTube na TikTok iria nĩ Jamba TV na Simon Kibe, kuona atĩ show icio ciothe arakoragwo akirehe kuria Inoro riu arecirehaga kuu. Very big progress and very big move iria akorwo akirekereria, and the fact that ndanakorwo ona agieterera is something that is going to give him a very big head start. Rimwe ukoraga when something like this hits someone, na nĩ ũndũ wakorwo ũkĩhapenera mũndũ ta Ken wa Kuraya, the fact that nĩ ambire gũkorwo agĩthiĩ silent on media issues nĩ yatũmire andũ makorwo makĩmweherera kana makĩriganĩrwo niwe quick fast. You know, out of sight, out of mind. The moment you don't see someone in what he does online for quite some time, you easily replace him with someone else. Na koguo I feel that Simon Kibe uguo akorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩanjia from now gũkorwo online, agĩanjia thaa ici gũkorwo active, then it's going to be one of the best things for him. But angĩhorera ta mĩeri ta ĩrĩ ũguo auge ebange, atakuta Simon Kibe alisahaulika kitambo sana. One of the people aria makoretwo makirekereria confessions cia uria makoretwo magikonwo ni Simon Kibe ni mundu uretwo Jane augite ndangĩenda kumenyekana, na arauga ati he hindi enda kumenya what really happened thutha wa brother eri gukorwo makiuragwo na njira ya kiriga kana magikuo na njira ya kiriga, na after that mugunda wari na ngucanio ugikorwo ukiendio, na nionire ati ni arabatara gukorwo na private investigator uria ugukorwo agithuthuria uhoro ucio na njira ya kini, akorwo akimwira into details what really happened nigetha andu acio makorwo magikua. Arauga ati ni ahurire Simon Kibe na Simon Kibe akimwira ati ni akuruta wira ucio, no atarutite wira ucio no nginya akorwo akiheo facilitation ya gukorwo ikihotithia wira ucio gukorwo ukiruteka, kuona ati Jane ni endaga wira uyu urutike na njira ĩmwe nene muno, na ni endaga kumenya kihoto kana the truth in all this story. Ni etikirire gukorwo akiruta mbeca, no arauga ati with time bia ici ni ciokire cigikorwo nyingi muno, kuona ati ahuragirwo thimu each and every time agĩtio mbeca
Hagikinya handu eka ithabu riake akimenya akiona ati ahuthirite makiria ma nuthu milioni, that is 500,000, na akikinya handu akira Simon Kibe ati we ni akinyite mwisho wa gukorwo akihuthira mbeca nigetha akorwo akimenya the truth in that story, na uguo niguo uhoro ucio wathirire, and the story was never aired and she never came to know the truth in what she wanted to know. That is one of the stories iria cikoretwo ciki highlightwo ni andu aria makoretwo makiumiria na gukorwo makiuga what they went through in the hands of Simon Kibe. Na ni ndio maoni maku megie uhoro uyu. You can also comment down there and tell us what you think about this story. Ni uhoro wakorwo ukiririo na njira imwe nene muno guku nenda-ini. Na Simon Kibe togiuga he has contributed much in the industry. Show wathire ku. I am sure very many families have reconnected with their loved ones because of that show. Ni andu aingi muno macemanitie na endwa ao aria morire. Show ta njera-ini citu has highlighted a lot of stories of people. Wathe tikwiremo has made a lot of things be known. Andu aria makoragwo mahithitwo ni undu wa maybe wathe uria makoragwo naguo. When they see such stories unaanza kutokea. You get my point. Someone might have made a mistake somewhere. Todo of course, disclaimer degi kiroginya TV ni hatari mahitia. But truth be told, Simon Kibe has done a good job at RMS. But niodo wa media ethics and all that, his time has come to an end. Gweciria riu eko channel ini yake ya Jaba TV. He won't repeat the same mistakes he did at RMS. And things are going to be all right. Simon Kibe ni wagu ito gishagi. By the way, let me tell you a story. Ni wagu ito ona haria handu hego ito Naikuru girigiri Baruku. Na ni njui andu a Baruku. Tutiwe kuhotwo ni taki. We always know how to come back and conquer. Ndiye maoni maku megie uhoro uyu. You can comment down there and tell us what you think.